ihenya riakwa ria nginya haha tondu ndingiauma muciĩ uyu itamenyete atiriri mundu uyu waka nyumba ya thakaro na ya geriri buri tongwetha kikahenania ngomba gwetha muithirairo ngobete guka njethete muithirairo nyambe menye mundu muithirairo uyu wiku na riu ni ndagicemania nake na tutariria athiri muithirairo uyu wetagwo atia na muithirairo uyu wetagwo Agustini wa Nderi wa Mutegi niguo njiarirwo kumuranga itu ni Kanyenya-ini niguo makoci wothe twakite na meciria ma guthii tukona handu tukaganiria meciria tukona ng'ombe yagiye gukoma atia yagiye kurira handu haigana atia yagirire gukorwo ina utheri wa riua kiasi kiigana atia mungirora uguo ni mukuona handu hatwikirite jackroof yo yaingire hara iguru riuka rega saivoni ikaruta heho iyo iku thuku niguo igathie miena-ini ni murona kwina bagara proving na sed mesh iyo nayo ni ya gutuma ria riingire ku kwi ng'ombe uko gutika muruki kai koge ku to the standard ati ona andu a health mangiuka kiria turaruta kuo ni mekuwa na kindu githeru gwakinya ni uhoro wigie mabati namo muhuthirire naguo ndirona nginya kuria rugongo mehena maria maraingirio theri mehe maria mahunikite ta tutaririe na wagu haria urona hena mabati meno motheri ri ni makuingiria utheri na urugari oya kiasi eguo ngirora thito eno haha ni kuona kwi mabati motheri maya mangi tondu kuu kwina dry matter no muga gukorwo kwina urugari no tugukorwo kwina heho nigetha gutikage na irio igugia na aflatoxin nikio gitumite one mabati macio maigitwo uguo riu kiria kiratuma wone handu hatu hakite uguo murimi munini ni agiye kuoya bicia twinayo haha ati no hote gukona nyumba thi ya njau na gwa gukamena na maundu mothe iguru na kuo agwake store ito eno itu murona twinayo haha ni igagwa irio cia mieri 6 hau kienda naho ni muonaga thito engi tuthondekete ya silage drum icio thito yo muona hau nini yagire kuhuthirwo ni ng'ombe ici mieri 6 riu twathi yani thiko 21 silage yo koragwo ihiu no he ng'ombe meaning thito yo muona hau no hete kurithia ng'ombe ona 300 yarimi aria nini mangika ate tondu weri wikire na utaramu uyu ri murimi munini agiye kwenja irima in sometime irima raihura imucio akaruta akendia uhoro wigie mwakire wa haria twagirirwo gukorwo tukiiga kura citu na indo ici ingi ciothe haria macini ciri kiagirwo gukorwo cigeikara twagirirwo gukorwo tugiaka nyumba iyo na ubaciru hana haria macini iraikara na kura nti haria guikara wagire gwaga kothi 5 kuu kungi guothe ugekira sed mesh nigetha rira rigahota gu security ogiteithanagira na ki na thitima ndu wa kurani waki waku ni ndona huthirite cuma ihiga na mabati ndinona handu huthirite mbao ta tutaririe hau naho mbao ni thiage gikuraga no cuma ona ni chipa thiko ici ukira mbao na cuma no maintenance ya kuhaka rangi gutiri kindu kingi kari kwaya aija no rubao ni rikara ugo by time rugakura rukabutha ng'ombe ikienjaga thi tugwika atia nigetha citikae kwenja thi guku thimiti ino gwoka ku ni muona ku gutiri handu henjeku tondu thi tukoroga kirathi 25 112 nyoka no wanyita kirathi kiu agweta kirathi 25 kirathi 25 112 nigetha ng'ombe yo ndikaneje kagoto kau ng'ombe kuiga handu hatehega enjaga marima ndenda gucoka hari mutaramu witu niwe ndagitari wa guku aturikiririe na ithuĩ na uhoro wigie thoko nigetha tukiuma hau ri tukorwo tumenyete maingi megie muci uyu yes iroka ihenya nawe ndwagorwo ni wikiririe riu ndia turikiririe thito yaku bangaga thito no yakwa ria ndimibangite ri ni uramiona niona iyo ni hi mwena ucio ngamibanga na ni korwo ina ithaburia tugacoka tugakorwo hamwe no naguo wina rusan iyo nayo ni ingi ndimibangite haha na wewe ngino irio ingi cirio mwena uria na irio cia kuhe ng'ombe ci mwena uyu nikio rona ndicibangite uguo nigetha ngakorwo ngimenya ati ng'ombe ciakwa
guti hindi ikaga irio niguo na tukirikiriria ngwiciria ni wega tugwete policies iria twina cio cia arĩithia a ng'ombe na thirikari. Policies iria ciekuo ri ni irahinyiriria mũrĩithi. Wa mbere irio ciina goro muno, kugora kora atiriri wa mbere irio ciago ciina goro ri matirahota ku subsidize indo ku material kana ingredient iria cirathondeka ki irio. Ucio ni undu mwingĩenda thirikari ikete irore. Na number 2, ona ingredient kana ona irio kambuni iria irathondeka irio ri, he kambuni irathondeka irio ci and quality standard yao ithi muno. Kugu kona ng'ombe ni urahe irio no standard ya irio ti njega. Na nikio rona andu aingĩ rĩu ni marora ona ndi umwe wao ati ni ngwanjie gwithondekera irio ciakwa nigetha ngamenya atiriri ati indo iria ndathondeka ri irio ni ndiraruta irio ki quality gwe ng'ombe ciakwa cindutire ki iria riria riagĩrĩire. Number 3 policy ĩrĩa ĩngĩ njũru nĩ ya iria pricing, tondu mũrĩmi nĩ ndĩragũrĩrwo iria na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Ũgakora price ya iria wa compare na input yaku ĩrĩa ũrekĩra ndĩra match. Uko nĩ kĩrona andũ mũndũ nĩ aranjĩrĩra arakoragwo na ndĩri na akorĩra wĩra ũcio tondu ndararũĩrwo irio ya iria wega no irio nacio ciĩna goro. Rĩu we mũrĩmi ũgũgĩthiĩra kũ? He ũndũ ũmwe njĩraga arĩmi hĩndĩ ĩrĩa ndĩramathomithia, tondu niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩmeraga mũndũ nĩ arĩme gũkumia na ahote kũrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ahoe kĩrĩra kũrĩ ataramu ta ithuĩ mandagĩtarĩ kana mũndũ wothe ũĩ ũhoro wa ũrĩithi wa ng'ombe. Ngamĩra atĩrĩrĩ, ndũkae gũtake chance, ndũkae kũiga ndagĩtarĩ haraihu nawe, reke akũteithie akuonererie njĩra ĩrĩa ĩkuo nigetha ũhote kũrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ gũkũ Nyagatũgũ nĩ twanjĩrĩirie na twanjĩrĩirie ikinya rĩa mbere kwamba gũkorwo wĩna irio. Na wĩ mũrĩmi irio iria nĩ wona ithuĩ tũigĩte irio citũ nduramu-inĩ, ũndũ ũngĩhota gũteithia nginya mũrĩmi ũrĩa mũnini atĩ gũtirĩ nginya ona loss angĩona, atĩ nginya irio iria ciĩkau gaturamu-inĩ kau cirarĩo 99% ĩyo nĩ silage. Angora nĩ nyeki yaku tena ũramĩona gũkũ thito mĩige na wĩke account ũkamenya atĩrĩrĩ ng'ombe ĩrarĩa kilo cigana o mũthenya. Wa gatatũ, we wĩ mũrĩmi kana ona mũndũ ũngĩ wothe ũria na wetherere gĩthomo gĩtithiraga. Niĩ nĩ thiaga gũthoma ona nĩ thomithagia andũ, koguo hoya kĩrĩra kũrĩ ataramu na ithuĩ wenda gũtũkinyĩra nĩ ũkũhota gũtũkinyĩra na namba ĩno nĩ 0722 23 67 64. Na nĩ ngacokia ngatho muno na nĩ ndakena muno nĩ ũguo warĩkia kuga gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata na tũrĩkĩrĩria gũkorwo tũgĩthoma. Ndikota kuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa muoyo eke akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka rĩ njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa hotani, tabarĩra namba 1 mũgambo wa mũrĩmi. Ni video huyo. Goko no bouncing kaso.